Wena mago kinya twara ndari twa maguru tondu mago ni mariaga kindu gigwitwo ciega ona ringi tonioro tugathie tomato ona tuo tugathie turomona ringi matire kogwo ni andu very weak andu maronania kai matari na hinya thiini wa bururi wetagwo Samaria kugite ng'aragu nginya gwakinya ati he handu marari ati mai ma fuda marendio gorofio nanyita Stacy magacoka gugikinya handu atumia rimeranite marie mwana o mundu arie mwana marie mwana umuthi tari mari na o mundu mwana makirena reke turie waku umuthi tukaria waku rucio riu gukigia uyu ungi akirega muthenya uyu ungi gwakinya wake gukiria riu kwa na cira tondu andu acio mahingiririe itura kwa na ng'aragu na jeshi ya Samaria ya rija none hari andu maikitio nja tondu mundu wina magu na ikagio nja no andu acio maikarite rahu meranire atiri twaikara haha no tugukua wanyita Stacy te no tugwika atia atugukua na twathi kuria thiini wa camp ya Samaria we have two options jeshi no isirie tuhegia kuria kana eturage kogwo guikara haha ni wana tondu we only have one option no turie kuwa kaba kumagara magigithie no uria Ngai ekire he amplified their steps ikiambiria go sound tare jeshi nene muno yukite kogwo amea Syria ikiura magitigo tonga na indo ciothe na irio no ni kwarathitwo ati tomorrow a time like this ati mutu ugakorwo kiuma ciringi mutu muhinyu na heka mundu kamwe karegire egakiuga ona Ngai angiuria burare mutu ungikiuma ko thaici kerirwo we ni ukona no ndukaria so what happened andu acio amari na mago ni meyoeire indo anyita makeba ni no ginya wambe ifange makeba makehitha to gold na to irio na kiki maicoka no andu ara mekure aituri mahingiririo kuria tuthithie tumere Ngai no atutuire cira tungiga kumera ati guku na indo so they came aikimera na ng'aragu igithira yani ni that revolution ya togoririo ni andu ana mari na mago andu mataroneka tai mari undu mahana they were faceless they were tribeless they were partyless the same thing has happened in our country yes ado anini muno na mwe ginyona matire na kura but God has used them eudirona ando maki riu bururi ni ugite na a conversation yes ni murato mire kindu gigwitwo wa visitor ale ho constitution ale ya mundu gwitwo musaria yeheri ni reheririo na ya mtumia wake mahere ofisi ya first lady ya second lady sireherio yes sirare ya bia rogu fuwa tuhu na he restructuring egwikwo ya parastatals na ni direciria kindu gigwitwo even the cabinet ni kunyihio tucoke ningi tuthi uhoro wegie CDF it's a scam tondu CDF mbeca icio ihuthagirwo kuriha thirikari kogwo thirikari irahuthira mbeca kuriha thirikari yes kogwo mbeca ici ciothe ciagirwo kunyitithanio harekirwo ithabu ria tuika ni kende like 8 billion cithie citwarwo thukuru githomo gituike gia tuho rimwe handu ha guthindana makeheo kiria basari it's a scam yes so I want to recommend and to congratulate you guys the mwetagwo Gen Z ni Ngai uramuhuthirire just like andu acio mari na mago and there is a very serious conversation happening right now yes tondu marerirwo you cannot tax us anymore icio taxite iganone icio wifange na icio kogwo andu maikare thi kuregwo othe message imagine mo bunge ahetwo ciringi 377 cia gwikirwo kanyamu getagwo ETC ganka ga guthie ga kwitukira barabara no itagwo express highway yes is that not wastage it's wastage na ari mutiandike metagwo JSS tiandike in terms dagitari tiandike no we are seated down there at no besa turahuruja it's not fair a conversation has started na Ngai no arahuthirire kindu gitangemenyeka ti ate ni politician na andu acio wagaria kumeta they are tribeless they are partyless they don't have a leader so it is very hard
to compromise them. And that is why watu ikiri atiriri conversation yo ikirwo Twitter. Exactly. Ori andu maumururukire othe magioka taoni. The same way andu acio maikare hau mundu auge okire taoni gwika atia. Na ni maroigire. Yes, ni marariria. And let me tell you something. Etigane haria president atagiuga ri ni muramuteithirie muno. Tondu he makinya arendaga kuoya. No akarimwo ni kuoya tondu riri ni mekugia na kindu gitagwo negative political impact. Yes. Akarigwo gwika ata tarauma CAS. Ni aratindikagira riu thaici aroiga ni wananchi matarenda. In fact nikiona president ni aranda kwaraniria na inywe tondu ni muramuteithia maundu atangira hotire gwika tondu ni ara blackmailagwo. Yes. Ni ara blackmailagwo kero we waga gutunengera ici na ithu tigakwe kura. Gen Z murogire kwaja mweri 2027 mugakona kura nyingi muno. Wega fiu. All right, karibu sana. Asante sana. Mundu gwetwa Chalo, pole sana ni tondu wa homa. Na nyite ene hoba kana homa. Nyite ugeni muthikiriria wa Kameme FM na Kameme TV. Karibuni sana ni tondu wa gukoro tu hamwe na ithui. Ngai toro murathi nginya mundu rajiria ati nige feti. Atene handbag. Wewe hao ngigikiraga snacks ugaturehera. Ona ne njikagira thimu ciakwa etagwo sling ni undu wa guteithia tondu haru ni o hena joint ya cuma ahoguo tondu ihindire na riri they are part igekirwo cuma toria wonaga stool yekirwo kiria joint it's another process. Riu ne yole hone riu na Ngai no agucoka gite ni ukohona you get well soon. Riu ri nditi tuthie riu tuthesha ndwaya riu ndagitari aramathesha muthece njanjo wega. All right, thank you so much we muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV. Ngai amurathime na mwike wega demunyiti ogeni no ririkane ati guku gwa Kameme kayuka mwingi twe na mbeca itahana mbeca uri ureka urahura star 466 hash. Wahora star 466 hash we ugakorwo ukinengerwo mweke wa kuheo box ithathatu. Choose one box imwe yaku nio ikiri na mbeca ukiri mwega maitu. Ni kwega we riu kwanyu niku witu ni gatundu no thiturarite oria mbici kuria gwa mundu gwitwo wa Kabura Joseph. one turaria wa Kabura muno na ne kwari na mundu wetagwo Pastor Kife no agithamira githie haria gatukoyo mwea goka mbici ria mbere na ni ari brother itagwo John ni ana hau riu na no he gatei ithuguo no he gatei riu barabara kwanyu hana atia barabara ya gwitu ri ni thuku muno ni ndonete mumirite ni bara thuku muno tondu na ni tureciria atiriri kiondu kiu kirarehirwo ni Ngai urakirehire niguo atongoria matige muno noriko na mwitotoro marutire andu wira niguo githitiguo. All right, riu karibu sana guko kwa njanjo na nini ni ndikirigirire gitagwo Manyari ndagitari wa njanjo ngwiciria wana kinjigua kana ugakinyona ni nguonaga ni kunyona unyonaga kana ni kunjigua ni nguonaga TV-ini ni ndoraga muno. All right, njanjo riu ni yukire ni njukire ni nyumu gukite na pastor wa etagwo wa wahana tina kenja na wahana kiregire ukiingira niki riu tondu ngwira unyina wa mwana ingireri ngaingira riu haha nja hatikiri thina ni ugukumugeithia wahana haoneha tuitura rimwe no hau ha wa Kabura ni ndamunyita wahana na Ngai amurathime na mwike wega koguo andu akuria base twina pastor wahana twinake guku twamenyanite nake miakeo mingi muno na Ngai ni agucoka uteithie tugukionana riu ri no utumite uke guku ni mwanake wakwa orire mwanake etagwo ati Martin Kiongi wa Weru Kiongi wa Weru wa Weru Kiongi ni ria gutuuka ni ria kefi ni riake wa mutuite u itha wa muthuri waku all right riu ri Kiongi ri no waguciarwo ri yaciaritwo 1978 ucio ni muthuri 78 riu acio nio megwitwo millennials. All right. Ucio ni muthuri nena kindu riu thaici turaria nawe ena miaka kindu 46 na orire mwaka wa 2000 niguo oimire mucii 2000 riu ri Kiongi ni wari wa mbere first niwe wa mbere niwe watumire utwitwo mutumia niguo na ndikoragwo ndeto huthu na thiini wa thuthuria uria koretwo ngika
nä nyonete ciana cia marigithathi nä ikoragwo na haro må no kuma o hä ndä ya må ndå gwä two Firauni oigire tå rigithathi tuothe tå hä tå ragwo tågoka må ndå gwä two oyo gwitwo Herode o uguo ni hakoragwo na haro nene tondu mwana ucio ni akoragwo akuite kirathimo kinene muno na hinya wanyu niguo we wita muciari no Ngai akireo giteini riu ri mwana ke agikiura oreire ku ndamenyaga kuri athire ndorori atiriri aikaraga ko hindi iyo o itura riu ritu ria mbeci ni na mutumia kana ni asa ndari ndio akireo mwana mundu utari ona miaka mingi riu ri ni ari na mathiolo mwe wa meci wa kimeciria ni ari na watho wa mwiri wa meciria kana wa mwiri meciria kwaria ri ndari difeti onene asa ni ahingaraga na wa mutindika ri agakweherera agathie ni athomaga ni athomete kinya standard 2 gikirema riu ni undu wa kwambia guceracera uguo mwarimu auma nja akamurora kamwaga ri mwarimu headmaster akijita akijira nyambe njikare nake ndorere muthire wake riu kuma hindi twaikaria tukigianaga agithiaga agacoka mucii agathia agacoka mucii gwicia riu ri ari na riu ni ara metagwo ciana special na tiga hindi o gutiakiri na maundu macio ri kau kario kaundu kanini kangiatangikirwo no ndu wake make ni wakirigeire ciana ingi thutha ucio ndina na kiangi atatu thutha wake na mesawa macio mesawa ndu wake make riu Kĩongi koguo ni amenyerete kuranga nginya muthenya wa umuthi Kĩongi ndarionekana ndarionekana ni wahurire riboti ni mwahurire kana ni mwamwethire riu mutungatiri wa hana agioka wa hana tweregaine nake miaka mingi mundu gwetwo mheshimiwa Nũngari uyu ni miaka mingi ngwiciria ona ndiari na nderu wa hana nda na nderu wale kanini ona wetu wakire ningi ati riu uguo ningi asa nyama ni nyingaingi nyama ni cingaingihite na ngugiraga nyina wa Kĩongi ati wenda kumenyire through Pastor Kibe the late ndetiguo na Kimani na Ngai akiri oro mwega na hindi yo ni riu ndio nanie ngwiciria wakoreire ngithoma tiguo wale kanini wathomaga hindi yo anga ni kurikia ndarikagia no ndahuraga ngita ndetiguo no wahuraga riu ri turaria na nyina wa Kĩongi na ne ndagokorwo ndakimuria wagitiga pastor wa hana na kwa akinjira atiri wakirwo nyina wa mwana akingire no ngwiciria ni tamake igura ndakiuga to ni ngugite ni ungi agioka na karibu sana riu nie mahoya mana twakihoya kuma hindi yo ri ni uririkana haria twahoyagira riri haria Kibe ikaraga haria Kĩandari haha gwa kwina hanjunguru handu twahoyaga riu mahoya macio twakihoyaga ri makinyumiriirie guku mawira ma ni mundu kirutaga riu ni tungata ucio niguo nduta Ngai arogocwo karibu sana ni tondu wa gwitigira kunyita nyina wa Kĩongi guoko kamurehe nyina wa Kĩongi no we Nairobi ni kuhitukira uguo ni njui riu wa hana niwe wa guteithiriria muno wa hana riu hunjagiria ku okuria beci kanitha uriku Faith Revival Joy Church riu kiri kuria ndirika ri niguo ukandiriuka niguo tukiumiriria andu acio tumere ihoya rira mundu ahoyaga ritiuraga niguo kana tiguo noguo alright na ni ndirikanaga no inyu mwahoire mundu gwetwo Pastor Gachunga ni ukuririkana Pastor Gachunga wa Gospel Revival ngumuririkana na ahoirwo na andu makio na ngwiciria andu ara mari hau makiona tari itheru tondu akiri muriu muno but right now he's a pastor itheru ukiona mawira maria mwana kiruta makiri oho riu nyina wa Kĩongi ri mwana kioyo ri bisha ni ukire nayo ndi nayo bisha ni uneanite ni wahemo ni betio bisha na ndacokerio nigwenda bisha wagikorwo ni kuharuruka thiini wa screen ya Kameme TV haruruke ya mundu ugwitwo Kĩongi na ni njui Ngai ni aguteithia Kĩongi ni tugukimwona kamwire Stacy efagite na bisha ya Kĩongi rira nyambe nguririkani uri ogwika nira hore star 466 ukuhewa box ithathatu cagura box imwe iwe box imwe ni na indo ciaku star 466 hash
Rĩu ndenda Stacy amĩikĩre. Stacy mbica nĩyoka screen-inĩ? Alright, ndenda mbica yoke screen-inĩ na nĩnjũĩ nĩgũkorwo tũkĩona mwanake ũcio na mawĩra maya nyenda mũndũ akamba agetĩkia nyina wake ũngĩ atĩ Ngai nĩwe ũgũtũtongoria na wĩtĩkia atĩ ũkire gũkũ ti wĩra wa tũka kũruta kana kũbahatisha kana kũheana karũgano ka marimũ tũka gwetha mwana na nĩekuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ githĩ tiguo? Amen. Alright, ndenda mbica yũke thĩinĩ wa screen ya Kameme TV no ĩkorwo ndĩhotete gũgĩũka tũgũgĩthiĩ na mbere nĩ njũĩ nĩ gũgĩũka rĩrĩa rĩu wĩke ũguo nyina wake ũngĩ warĩrie mwana waku twathoma hahoro ũguo thĩinĩ wa thimũ 14 mũhari wa 21 atĩ ciugo iria mũndũ waragia rĩ nĩcio irehagĩra mũndũ gĩkuũ kana muoyo kana mũroigiria atĩrĩrĩ mwambire mũkĩgĩa rĩciria te mũgoga kwa njanjo nĩtiguo wagire na rĩciria nĩguo ũgĩcoka ũkiumbũra na kanua gaku no gĩetha pastor Wahana githĩ tiguo nake akĩnjetha no ciambĩrĩrie na rĩthugunda ũgĩcoka ũkĩaria na nĩkĩo wĩ gũkũ rĩu rĩ tũgagĩcoka ningĩ tũmuone tondũ nĩũgũcoka ũmwĩte no mwĩre acokere mũciĩ tondũ twathoma tũiga atĩrĩ mĩario ĩrĩa mũndũ aragia nĩyo ĩrehaga muoyo kana gĩkuũ koguo maciaro mayo no mũhaka mũndũ amamũkĩre nĩ njũĩ nĩtũkwamũkĩra maciaro ma mĩario ĩyo rĩrĩa warĩrie Kĩongi ũmwĩre Kĩongi niĩ mamu wanyu ndĩ gũkũ kwa njanjo angĩkorwo nĩũratũigua coka na mũciĩ na angĩkorwo he mũndũ wonete mũndũ ũgwĩtwo Kĩongi mwanake ũretwo Kĩongi aranĩrie na Maninyarĩ ndenda ũhũthĩre ciugo icio nĩ niĩ mami wa Kĩongi nĩ mwana wakwa wa mbere na nĩ orire agĩthiĩ na magũrũ na ndarĩ acoka hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ maikaraga nake no amũrehe gũkũ kwa njanjo na niĩ ndĩ mami wao menyithio na nĩ ngũkena mũno nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩguo Kĩongi ũngĩoneka no ngene mũno tondũ nĩwe mwana wakwa wa mbere. Alright. Ngwenda kũmũmĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩtũrutĩte wĩra tũteithĩrĩirio nĩ hinya wa Ngai ta rĩu he mũtumia wĩho okĩte haha mũtumia ũcio na ndahona guoko nĩ ngũthiĩ o kũndũ gũgwĩtwo Maĩ Mahiũ ngamũtwarĩre mũkondoro na gĩtanda twamwĩrĩire ũcio ena mĩaka kĩndũ igana rĩa 4 nokĩte gwetha andũ ao moranĩtwo mĩaka ya na kũu 1930 kĩndũ na 40 kĩndũ na nĩ mũronanire twamonire nĩguo gũrenda atĩrĩrĩ harĩ Ngai rĩ mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe nĩguo mĩaka 1000 tondũ tũraria ũhoro mwaka wa 2000 na thaa icio nĩ mĩaka 24 nĩ mĩaka 24 nĩ mĩaka 24 rĩu rĩ mĩaka ĩyo harĩ Ngai nĩ ta second ĩmwe nĩguo ũguo ũgĩa na wĩtĩkio ithuĩ nĩ twanjĩrĩria wĩra ũgũcoka na harĩa no Ngai he details ũgwĩtia rĩu ithuĩ nĩ twanjĩrĩria wĩra na hatirĩ na ndururu tũgagwĩtia koguo ndũkanageria kũhũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ akwĩre atĩ anga tũrenda mbeca anga cia fare hapana na mũgĩe na mũthenya mwega rĩu Wahana nderwo kũgeithie nĩ mũndũ na njĩra atĩ ũthiĩ ũgeithie mwarimũ wa mĩtĩ nĩ areita Njũgũna wa guka nĩguo Njũgũna wa guka nĩ ũmũĩ ndĩmũĩ alright nĩ agĩkũgeithia rĩu mũthiĩ wega rĩu naniĩ mũhe kahinda nĩguo theci andũ acio angĩ no Ngai atũhe mahinda rĩ niĩ no ngũka kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ ndĩci na no hũraga ndarama mũthuri ũyũ ahũraga ndarama ĩgatoga no rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ rĩu Ngai nake agĩkũhe andũ angĩ mahũre ndarama na ũrute wĩra ũcio ũngĩ akĩrĩguo Ngai amũrathime niĩ no ngũka na ore guoko no kĩgĩa kĩhara rĩu ona nĩ kĩngĩ kũneneha ona nĩ gĩake ndakĩgĩire nĩguo thank you so much mũndũ wĩtwo Stacy acio mũthuri ũcio wona haha rĩu nĩ andũ ndamona rĩu twamenyanire nao nĩ ndarĩ na hũthĩra ya gũcera na andũ anene kũngĩra na nĩ manjanũraga ngatiga gũikara na wana na nĩho andũ acio anene kũngĩra nĩo mandeithirie gũkambĩrĩria gabiacara gakwa ka mbere makĩnyonia atĩ 1000 no ndĩmĩrĩe
kana tume invest tukigura thuti ciarĩ ithatũ cia mũtumba ĩmwe yoimaga 300 na rĩu ũgacoka mendia 600 nĩo manjanũrire tarĩ ũguo nonaga rĩu ndĩrona rĩngĩ mwĩna andũ ta wa Kĩrũmba na andũ anene gũgũkĩra nĩ mathiaga mena experience ya maica he kaũndũ magũkwĩra ona rĩu koguo ndũgaĩtĩkagĩre gwĩcera na rika rĩaku tu aca ũgacera na rika rĩaku hani ũgacoka ũgacera na ciangĩ rĩu rĩikaraga mũndũ mũũgĩ andũ makarigwo gaka mũndũ karutaga ũgĩ ũcio kũ. Anyway, karibu sana we mwĩroreri wa Njanjo thiĩ tũthiĩ coro wega na ngwendaga tũnyite ũgeni na mũgeni ũngĩ ũmwe na nĩ ndĩrerwo kũrĩa Kid Pharmaco nĩ kwega kwĩna mĩtambo na thitima cikĩrĩ kuo. Thank you. Gacoro wa Plus Motors ũranjĩra we wĩ sawa kũrĩa Thika Road na no kwega. Ngũra wa Thika ũranjĩra Thika nĩ kwega na ũrathikĩrĩria na thimũ. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũngari nĩ wageithio nĩ mwaniki wa Dania Nyathũna na nderwo ngwĩre wĩyũmĩrie oro ũguo. Kamau Kanyi wa Soko Huru Naivasha aranjĩra nake chonjo na ngũgeithie Keba Kinyozi. Rĩu jeshi ĩkuo nĩ nene mũno. Karibuni sana. Rĩu mũthuri ũcio nĩ andũ arĩa ndakorire itũra rĩa gwitũ mahunjagia mũno. Ona nĩ ndarĩ na rĩrĩ na hũthĩra ya gũceraga na rĩrĩ na andũ akũrũ kũngĩra hanini ti gũcera na mumo tu nĩo mataraga andũ mũno nĩo mabundithirie kwanjia biacara na ngĩmenya atĩrĩrĩ ngiri no ũmĩrĩe kana ũmĩ invest rĩu the choice is yours. Rĩu tũkĩarie na andũ aya rĩu nawe ũkorwo ũthiĩ ũthondekwo rĩu ũke rĩu ũtarĩ na nyamũ ĩyo. Alright, karibuni sana. Asante. Yes. Mũgũra twarie rugha rĩkũ? Gĩkũyũ. Twarie Gĩkũyũ. Mũrĩega? Tũrĩega biũ. Mũno. Mũthuri wĩ mwega rĩo ũrũgamĩte? Niĩ ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Mwega mũno. Rĩu rĩ nĩ karibuni sana gũkũ kwa Njanjo. Nĩkĩ kĩa mũrehe? Nũngari kũhana raini hana atĩa? All right, thank you. Rĩu karibuni sana gũkũ kwa Njanjo. Thengio mũno. Wĩ gweta rĩtwa? Njĩtagwo Luce wa Rũgũrũ. Kuma Kĩambu Thĩndĩgua. Rĩu ndĩramũkinyĩrĩte mwĩna Nũngari. Ndũkamake. Rĩu hau nĩ tũgũka. Atĩ wanjĩra wĩtagwo? Luce wa Rũgũrũ. Kuma Thĩndĩgua. Thĩndĩgua. Wĩ Thĩndĩgua na Thĩndĩgua. na Thĩndĩgua. Thĩndĩgua ĩ Kĩambu Road. Na Thĩndĩgua ĩkoragwo kũ? Banana. All right. Thank you. Asante. Rĩu rĩ tũkehe mũthuri ũyũ mzee kijana wĩ mwega? Mũno. We wĩtagwo? Ĩtagwo Paul Gatimũ wa Mũthoni. Gatimũ umĩte kũ? Nyumĩte Kĩrĩa-inĩ Mũrang'a no gũikara njikaraga Gĩthũrai. Gĩthũrai nĩ Gĩthũrai gĩa 45. Gĩa 45? Gĩkĩ kĩrarĩ na mbĩtĩka? Kĩu kĩrarĩ na mbĩtĩka. All right. Haya. Wĩ mwega nawe? Rĩu rĩ ingĩenda ũhũthĩre ũgũikara thĩ ũkũhũthĩra microphone ĩyo ĩna mũthuri ũcio. We wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Irũngũ wa Gatimũ. Irũngũ wa Gatimũ? Ndaigua ũrĩa nake nĩ agwĩta Gatimũ. Rĩu Gatimũ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Inyuĩ mũrĩ arĩ mũtaraini atĩa? Ũyũ rĩ nĩ kijana wa my sister. All right. Nake mũtumia ũyũ rĩ wa Thĩndĩgua rĩ mũtaraini atĩa? Ũyũ nĩ tata witũ. Tata wanyu? Katata ũtakũraga we? Niĩ ndikũraga. Mamu wao nĩ kasini yakwa. Rĩu kũu manjĩtaga tata no anjĩtaga cũcũ. Ũyũ ũrĩa ũgwĩtaga cũcũ? Ndũgetĩkĩre gũkũra? Ndingĩgeria. Tondũ ũragĩkũra ũkĩgethwo ta mbembe. Na ithĩ tiguo. Ithĩ tiguo? Karibuni sana. Rĩu nĩkĩ kĩamũrehe gũkũ? Rĩu ndarehe mwanake ũyũ. Mamu wao worire 203. 203? Rĩu ngĩkiuga ndĩmakinyie ngĩmera nĩtũgwetha mamu wanyu twanyita Nyarĩ nĩtũkũmwetha. Rĩu Ngai nĩateithĩtie ngakĩmũnyita. Nĩguo. Rĩu mwakĩhe gĩathĩ njũke ũmũthĩ ndĩrametha. No gũka ndanahota gũka. Ndũkamake. Rĩu rĩ nĩngwenda mwanake tũmũnengere microphone nake aikarage nayo. Wanjĩra wĩtagwo? Paul Gatimũ wa Mũthoni. Rĩu Gatimũ witũ rĩ wĩna ta mĩaka igana ũguo? Thaa ici ndĩ na mĩaka 30.
miaka 30 riu ri mamu wanyu ri ri mukuru athire kindu 203 hindi yo baiganaga atia ndari kijana munini muno no wari thukuru ndari thukuru ni ndeyui no ni ndamui amuciarite muraigana anjiarite ndi nyiki aguciarite wiki mamu wanyu etagwo atia etagwo Miri Muthoni Gatimu mwaikaraga ku Miri Muthoni Gatimu ri anjiara ni andereire itura iritu ria Kiria-ini Gikindu na ni arutaga biacara Nairobi ni ikarangaga agiukaga kungi witagwo Gikindu kana Gakindu Gikindu ni ikarangaga agiukaga kungeithia no he muthenya okire mwaka ucio wa 203 kwi December-ini na tukiarangia nake wega tondu wari okihio kinene ndio no wekitwo ati bado koguo wari primary ndari primary alright tukiarangia nake gwi thiguku-ini to ni thiguku-ini okire no acoka gucoka Nairobi wira-ini wake ri kumania na hau nirio twaganirwo nake na agithie riu ri riu ureretwo nu ni ndiretwo ni cucu na guka no cucu ni ereka kuhuruka ahurukire ri arahurukire oro riu 2021 poleni sana ndio no yale na corona igioka guthia guka reho na no yometie ni haria ataraigua wega ni agiokire kana ni guka ni kwiciria no esawa guka alright riu ri mukiri ho ri kori gatige riu ino nene ndigitumagwo kori keho karibuni sana riu ri wanjira guciarite ario wiki ndaciaritwo ndi nyiki uigua aikara itura ririku guku Nairobi guikara ri kana arutagira ku maikara marutaga wira hamwe na marutaga wira hakuhi na mayanko riu kumania na hau ri mayanko na niwe wandaragiria karugano gake akanjira uria maikaraga na nginya kwaga gwake ri ria mwisho biu mayanko niwe mari nake alright ehorero uguo chalo tenda unegere Michael kimuriki kiu nyambe vage andu me haha thiini wa star 466 hash uracagura box imwe iria ina mbeca ciaku star 466 hash ucagura box imwe yaku niyo ina mbia rukirikiro gwika wene uingira na ihenya na ndona mundu ugwitwo Ruben Thiongo thaici ena ciringi 110 mundu ugwitwo Lucy Wawero ena ciringi ciake 64 mundu ugwitwo Agnes Mureu ena ciringi ciake 73,400 mahura star 466 hash mundu acagura box yake ndenda we ucagure box yaku to niyo ina indo ciaku tuthie mwena uria ungi na ngona mundu ugwitwo Simon Strawberry aranjira alright kinango mitambo ni miega na ni micoku asante sana tuthie mwena uria ungi riu ri alright na njira huthu ya guthaka cheza sita ni kuoya namba ciaku cia munyaka 6 ugacithombochania wacikira thiini wa SMS number 24224 na njira huthu ya guthaka cheza sita ni kuoya namba ciaku cia munyaka ugacithombochania ugacituma thiini wa SMS number 24224 riu narua na rungithaka makirima maita matatu nie ndiroka gukunengera kindu gigwitwo gwitwo bonus ya ciringi 5,000 asante sana aya kuria Ngano ndirerwo itura ria Ngano na no kwega mundu gwitwo Shirwa kuma kuria Germany ajira kugeithiria mamu wanyu Helen Bugi kuria Ngano
na asante sana Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega rĩu rĩ Anko Yes. rĩu rĩ we nĩwe mũikaraga na nyina wa mwanake ũyũ mũikaraga itũra rĩrĩkũ Huruma Estate. Huruma Estate rĩu rĩ arutaga wĩra ũrĩkũ Rĩa mbere ambĩrĩirie handũ andĩkĩtwo mũkawa-inĩ wĩra wa mũkawa rĩrĩa onire nĩ wa mũnogia rĩ nĩandĩkirwo he handũ andĩkirwo hĩndĩ ĩrĩa ya simu ya Jamii he handũ andĩkĩtwo harĩ na simu ya Jamii na M-Pesa rĩu akĩona nĩ hega kũruta wĩra atigane na wa mũkawa no gũgĩetha wagĩrĩru no gwetha mĩaramano alright rĩu rĩ akĩũra rĩ gwathire atĩa kũra kwa my sister rĩ harĩ ũndũ bani mũno tondũ mũthenya ũrĩa agire rĩ nĩ ndarĩ nyinũke gĩcagi gwitũ Mũrang'a na mũthenya ũcio ndainũkaga rĩ nĩ anjĩkĩire shopping nene mũno ndwarĩre maitũ alright rĩu ndĩrona nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka ĩmwe na ngona mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina na ingĩra tũgwĩka ũguo ĩ nona rĩu hau ha shopping Anko tũgwa kwambĩrĩria hau tũtwarithie tondũ nĩ tũgĩe na information njega ĩngĩtũteithia kwana mũtumia ũyũ na nĩnjũĩ nĩ tũkũmuona koguo ndũra gwĩka hau hena gatĩ thutha nĩ tiguo hena gatĩ aya nĩ ũgũbangwo ũikare hau mũtikarie thimũ mũkorwo mũhoretie tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina tondũ nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka ĩmwe Kenya East Africa but in the meantime we ũmenye ũrĩa ũgwĩka ũkũhũra *466# *466# choose one box nĩ wĩna mbea ciaku maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo nĩ ndĩracoka twathomerwo news ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma